President Kenyatta munini wake First Lady Margaret Kenyatta gatagati ka atongoria angi a thirikari ni mamukirire Prime Minister wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Ageni acio mamukirirwo na gitio na thutha ucio magia na mierio ya mwanya gikaro-ini kiria kiuma na atongoria kihiri a thirikari. Atongoria acio eri ni mekiranire irore ngirimiti itiganite ta ukinyaniru wa tafarira ya muferethi wa maguta uria ukuma Lamu nginyagia Addis Ababa rungu rwa tafarira ya Lapsset. The very important decisions that has been made, and I am also committing myself to the implementation of these agreements we have already signed. Oho ni makenire ugaciru wa mutaratara wa ugitiri uria wambiririe mwaka muthiru gatagati ka mabũrũri maya meri niguo kugacirithia thayo. Ethiopia and Kenya, as you have heard, continue to work very closely together on matters security, and under our joint border administrators framework we have seen a lot of success in improving security along the border that we share, and we are committed to actualizing the provisions of a sustainable peace agreement. Gwataniro gatagati ga bũrũri wa Kenya na Ethiopia ni ĩrĩgĩrĩirwo kũmatana njĩra ya mũbango wa mathako ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ kũrĩ na Kenya Ethiopia Marathon. And I look forward to seeing more friendly games between the national sports teams of our two countries. Mwena-inĩ wake Prime Minister wa Ethiopia augire bũrũri wa Kenya ni wonanĩtie wendi wa kũrutithania wĩra na Ethiopia na atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ni ta mũciĩ wa kerĩ kũrĩ araia a Ethiopia. It's only Kenya and Ethiopia can make this region to be peaceful, prosperous, and also friendly to investment and tourism. Desalegn aricera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.